Thirikari ya kaunti ya Laikipia ni yambikite mitaratara ya gutigirira motungata ma urigitani kaunti-ini ino ni magacira. Thirikari ya Laikipia irugurite ndawa cia mwigana wa ciringi milioni 15 iria igutwarwo thibitari-ini itiganite kaunti-ini ino niguo gutigirira kwa ihinda ria mieri itatu yukite gutigukorwo na thina wa ndawa mathibitari-ini. Rimwe andu ni makiagaga ndawa imwe kana igiri. Eyo ndigagitume tuge ati gutire ndawa. No ni twa ndagitari cito makaigaga record cia ndawa icio imwe ya keri iria citari ho. Niguo riria twagura hau twagura ndawa iria ciroigitwo ati citirari ho tugagiciongerera icereini ria ke thibitari-ini itiganite mwena wa Nyahururu CC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Laikipia lena ikamario augite thibitari imwe ni ikwambatirio ikiro niguo ihote kuheana motungata magikiro ki iguru toko invest in referral system toko invest kore preventive medicine na theini wa hau ona thibitari ici nene tutiracitiga Lenai ni athikiriirie mateta ma arwaru thibitari-ini ya Nyahururu na akeranira ati thirikari ni kurumbu ya arwaru uria kwagiriire. Na ndoka guku ngakora ningi gutire thibitari, gutire ndagitari, kana gutire ndawa, ta riu ndiratumwo guthie kugura na guku. Ona, riu thina ucio ugakorwo uri mwingi. Twina services njega. Na tuina dagitari qualified or even our nurses are qualified and we are giving good services. Ni tuenda gwikira resources kuri health centers na dispensaries. Niguo na congestion ino turona thini wa thibitari ici nene. Andu magikorwo mekite atia. Mahetwo services na kuri athi. County ya Laikipia iri na mufago wa gwaka ruhongero wa thibitari ya atumia na ciana nini. Thibitari nene ni ya Nyahururu. Hadwini Hainoro TV, jitago gathoni, wajihia.